Asante sana. Mutugatiri, elders, Your Excellency, fellow MCAs, na Cristiano. God is good and all the time. Niwega ukorwo ndiri guku tondu toguo mheshimiwa Ngaruiya gweta riu nie tukiria muhaka githe to haha na ningi guku ni njuga kaingi nie ndereirwo ha gitangu he tata witu na nitwirigite kumuhurukia na twari oro guku witagwo Lilian wa Irimu wa Karanja ni muramenya tugike muhurukia ucio ni tata nyino murama mwitu koguo ni ndereirwo hau na ndamwirite kaingi ona ngiuka kutia ate gwitu mugwa ni kuraiha kwaraihite no tata ucio ndari na ciana nyingi na ithuĩ twari na nyingi muno riu guku ni twariaga wega gukira kundu kuriku riu na ni twakirwo ni mutungatiri ati ni kiendaga kiaga kwiyara kiarirwo riu na ithuĩ twariire wega gwikimenya na getaku riu nikio tugaiuka gwikara kuu na ni tukenaga muno na wĩra mwakirutire ni tukenagia mutungatiri no ndacokia ngatho ni kiugo giaku ni kiritu muno na ni kiega na mwaigua Ngaruiya ni oiga ati twakoragwo nake tugitungata ndi mutungatiri wa PCEA no riu amwe moiga ni kugwa ndagwire na ti kugwa etagwo higher calling ndi mutungatiri areithagia PCEA ika nie kinya kurino ni yakwa kinya aria matathiaga kanitha kou ni kugwa riu ni mwito muiga iguru hanini na nitwagitarika mutungatiri that ati wenda kindu kiega Ngai mbere wenda undu mwega uthie hakuhi na kingi kana tiguo taningira kingdom-ini yake nikyo riu ithuĩ mwatuona hamwe na Ngaruiya murona haha MC wanyu wa nguvu ni ati tuikaraga hakuhi na gavana Kimani Wamatangi tondu tariu haha ni mwaigua indo ni cianjia kuhoyo ni FO Kimani na Kimani anga guku ni iratwarana muno Kimani Matangi Kimani FO hari gwitagwo icio waro ucio ti mwega muno uguo riu ungikuhiriria gavana maundu maria mundu gwitwo Ngaruiya arehaga guku arehaga ne gukuhiriria gavana ithuĩ tumukuhagiriria to ni turamenya muthuri uyu niwe wina indo cia Kiambu kana ni tiguo nigetha muthuri uyu riria kwerwo gutire mai ugakimwira wi hakuhi na ngeca gutire mai gitangu gutire mai maundu magathi mebangite na ni turoiga kaingi mana ni mwaigua mutungatiri akiuga ati wira uria turutaga kuria muno nie ta wakwa ni wa kuhoera gavana ni tondu wa riri riria kuri andu marahoera gavana niguo ingenda na nyu muhoyagire ni ati bururi uria wina andu ehokeku na thingu bururi ucio ni ugacagira na bururi ucio ni utongaga niguo ni kana tiguo niguo na hindi ngimuthurage atungatiri aingi koguo na mutungatiri na ndukambe gutiga urikie mutungatiri nigetha twi kuu tugakorwo tukihoya ona ndireraga MPs aitu a Kiambu ndiramera no muhaka rimwe guthurwa MPs atungatiri nigetha gukagia na thayu na ni muraiguire kinya deputy president Rigathi Gachagua akiuga ati riri ni ihinda ria andu a mountain ni andu a kirima manyitane na matuge kindu kimwe kana ni tiguo andu aitu nigetha tunyitane ki no ni ndiroragia atiriri na arikorwo matananjia kuri ithuĩ raia mane akora MPs yake amere atiriri MPs a Kiambu twanjie kunyitanira guku inyo mwathirwe mwe MP MC athirwe MC governor athirwe governor mungiruta wira waku na kwage kugia na thayu ri Kiambu ndengithie na mbere tone turonire yundu muru muno ni wega ikumwiraga rimwe twathie uru mutungati nigetha mutuhoyagire ati taru maturathire MP agatuika ni aroraga andu na ni Kiambu ni mundu magwo ndu tocio na riu kire kiraturakariria muno ni ati mwana we ni akomete mamoshari ne guthia mucemanio wa maendeleo ati MP akarugama koiga atiriri ati andu marohete mundu ucio mukuo makimutwara mucemanio koguo ati orageirwo handu hangi ni andu ao na ni MP ugwitwo kururi uraigire uguo no thirikari ni rekire wega tondu MP ura woraganire riu githe ndakire igoti-ini no ni turamera undu umwe inyuĩ rĩrĩa mwatuthurire nigetha turute wira na tukorwo turi na unity turamera na tukoigani wega guku gukagira o riria tu mundu akamenya wira uria athureirwo ithuĩ tutigirwo county ya Kiambu
na gavana witu tukimwiraga maundu tukirungaga haria twarwa tukarwa sisi wenyewe twathondeka maundu tugathondeka sisi wenyewe nao tukamatuma kuria bunge iria nene nigetha nao makera president witu twendete ha president bill ino nira tuhinyiriria ha makondobia matiagirwo kurihio tax ha tutiagirwo guthiona nigetha andu aitu tondu ni arimi magakorwo ni marateithika riu kwa andu ni turathaithanani mutuhoire muno nigetha andu marute wira wao ndakena ni kuona Kimanefu ati akoragwo guku na inyu mwina munyakani andu aitu angikorwo mundu uri ohetwo wira mawa control mbeca ciothe cia Kiambu na ni mwi Kiambu niyo the richest county thiini wa Kenya yothe thegia hii Nairobi it is Kiambu na mundu ura control ruru yothe ati imete kwanja PCA Gitangu moti ore gavana ro kumuhera mundu wira na munyaka munene uri na district ira ina mundu uyu kwcia district ona ikoragwo na thire nege korwo ina thire mundu kamatangia ciarirwo riu mundu ra control billion cia Kiambu district no igia thire tarau ni na deka MCA kahotho ndirakorwo ni district yakwa ya town ya EGM ndirero kwina thire wa milioni 1 mweri 14 July wete gavana uyo mutinda nake wete Kimani wete MCAs muga turikia thire ndiramera noguo ati tondu we are here for that purpose Kimani we hau ni undu wa purpose ya kanitha uyu o kanitha ni tuyogia kwa de safia o kanitha ni tuyokenyitirwo ni andu a nguvu na keru mwena FO de are MCAs ni are governor ni are staff county yothe riu Kimani do what is necessary andu a Gitangu God bless you asante sana. Thank you muno tumwitaga Kafathayo twina two ladies that are nominated nigwenda moke haha ndimahe o mundu 30 seconds nigetha matugeithie na mukimenye magitagwo atia. Your Excellency the Governor na kigongona na shirika othe Ngai ni mwega na hindi ciothe maritwa makwa ni Jane Wambui wa Kinuthia na nyumite mwena wa Juja ndi nominated MCA ni makwa no gucokeria kanitha uyu ngatho utongoretio ni murutani ucio wa turuta ni tondu ona tungiaga kurutwo undu ungi mwaka-ini uyu wothe he kiugo twainuka nakio giguturia ngoro citu nginya mwaka uyu ungi mwathani agocwo ni ndugamite haha no nyende kugathiriria wira ucio rutitwo guku ni CFO ona ndigukio ni tugukora guku njuge kanitha uyu ni murathime ni muhetwo mutongoria wanyu na gavana akamuiga kuria njokerie gavana itu ngatho ni undu wa guthia gitunyitagirira na ndimwire eyumio ugwe yumitie ni tondu bara ni nyingi no ukorwo uteithitio ne kiugo kiu giothe no karugama wewe mwega no bara ciume na miena yothe njire gavana ni tondu bara ici ciikuo niwe uroretwo ngukuhoya wiyumie na ithuĩ ni tugukunyitirira ta MCAs tugutwarana nawe tukunyitirire na nigetha andu aria othe maratongoria muhoro ucio wa bara Ngai witu amakume na amakirie tunua tu twao Ngai twamurathi mrega tumukumia Yesu Kristo mwathani agocwo mwena wa kigongona na gavana witu twendete na aria mokite guku kucokeria Ngai ngatho hamwe tujetaga Wallace wa Ngui wa Kamau ye gwitu ni muguga ucio wetwo mutungatiri niwe MCA wakwa ni mutikena tuli arathimi andu amuguga na ndika kinominatwo niguo tuteithania nake na ndika tuitua riakwa ndi as a person kurugamana wa matangi tondirona uri areka ni ukorwo ndari undu areka ndingemuma thutha ndi mwarimu by profession na governor ukorwo ndui kunde muthomithĩirie ciana muno ndi muthomithĩirie ciana muno na no ndimwire undu umwe na njire governor icon kuri team player wa bata ni muthuri uyu witwo Kimani utafiti ile wigwa kigano fine about ni ati arugamitio ni andu ta Kimani na magatunyita ithuĩ twi tarimu na nikio wonaga hingo ciothe andu moigaga cukuru njega na nyambe ndimwire undu umwe tondu ndi mwarimu gavana ni arutĩire gũtũthomithĩria ciana to nĩ ona yatuhe basari na ndimwire undu ungi ni miaka ĩyo yothe njikitie kura ndirĩ ndona gavana uroka gũtũrehera basari mĩciĩ na ndimwire ĩtĩkĩrai tũmũnyitirĩre
niguo tweherie ũrimũ na ũkĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩguo tuiguaga kina Profesa Anyang' Nyong'o ona ithuĩ tũrenda gũkorwo na maprofesa na mandagĩtarĩ na lawyers gatagatĩ gaitũ nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haya, thank you.